Ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Karibu tena. Nĩ ngatho makĩria. No tũthiĩte na mbere kĩririkano gĩkĩ gĩa baba wa Shiko tarĩki 18 mweri wa 8 mwaka wa 2020. Na rĩrĩa tũgũthiaga break, Mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege nĩwe ũkwaragia, tondũ nĩ njũĩ ona thutha wa John gũtũtiga he maũndũ mangĩ mega mokire o ũrĩa ũgũthiaga na mbere. Mwaro no waku. Toguo nguga mwaka nĩ mũthiru na he maũndũ hihi ona andũ a itũra rĩrĩ rĩrĩa tuokire, mũnene wa bũrũri augire no wende gwĩkĩra itũra rĩrĩ. Wa mbere nĩ ũhoro wa bara, na ngwĩciria nĩ onire bara ĩyo nĩ ĩra advertisirwo ya John de Matthew, na wa kerĩ nĩ ũhoro wa studio ya kũnyitĩrĩra aini, tondũ no ũririkane mũthenya ũcio Mheshimiwa wa Gatanga ona niĩ no twahoire mũgathe na tũkĩmwĩra no twende, tondũ gũkũ gwĩ taranda ya ũini na youth, kũgĩe na youth center na studio. Na no njuge Mheshimiwa wa Gatanga, Mheshimiwa Duati marĩ na ministry na KBC nĩ marokĩte na studio nĩ ĩrambĩrĩirie gũthondekwo, na koguo no twende gũcokia ngatho cia mwanya. Amwe arata aitũ a Safaricom, rĩrĩa ndaragia ũhoro wa dispensary ĩno ya Mũkarara, nao nĩ manjĩtirie proposal, na no njuge Njogu twĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria na Safaricom, nĩ megũka nao mateithĩrĩrie gũthondeka thibitarĩ ĩyo ya Mũkarara dispensary. Koguo nĩ maũndũ mega monekete ona John atũtiga, he maũndũ mega monekire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Na ũndũ wa bata no rĩngĩ cokia ngatho nĩ family ya John, gũkorwo mwaka ũmwe nĩ twaragia na Waithira maita maingĩ na twana twake, kuona nĩ meyũmĩrĩirie na makorwo meĩkĩrĩte hinya, na in general kuona atĩ nĩ marũgamĩte, tondũ mĩciĩ mĩingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ehera nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na mbara nene. No njuge nĩ ngoretwo ngĩkena nĩ kuona family ĩrũgamĩte. Na hihi Waithira no ũtwĩre gũikaire atĩa mwaka mũgima? Ũmũthĩ ndatuĩka host, nĩ ngũteithia Njogu, nĩguo tũthiĩ tũgĩteithanagio kahora. Ndĩrenda kwĩririkania ona nĩ ndarĩ mũmemerekia. Thengio Mhesh na Njogu, karibuni gũkũ mũciĩ. Mwaka mũgima since John atũtigire ndĩkoretwo ĩ easy, but Ngai nĩ akoretwo e faithful, yes. Na no nyende gũcokeria Mheshimiwa Sabina Chege, onawe Njogu, nĩ mũkoretwo mũkĩndora mũno, itekũriganĩrwo nĩ Honorable Kabogo na Governor witũ Mwangi wa Iria, ona our His Excellency, nĩ ũndũ wa nguma rĩrĩa athire, nguma rĩrĩa John ahurũkire, niĩ ndirĩ ndona ndũgũ ta ĩyo between John na His Excellency, tondũ nguma ahurũkire ciana cia John citirĩ ciararĩra, citirĩ ciatarũkĩrwo na citirĩ ciaga nginya ibuku. Ngaigua ngeneire ũhoro ũcio, na Ngai aramĩrie our president mĩhaka. Nĩ ngatho Waithira, nĩ twakorwo nĩ ũthondekete harĩa twahurũkirie John, na no nyende gũkwĩra nĩ wega na tuona mũciĩ nĩ mwega, na wĩ mũirĩtu mũnini gũkorwo no wetĩkĩrĩte gũikaraga gĩcagi na ũgakorwo na twana, wĩna twana tũnini, no ngwĩre nĩ tũkũhoyagĩra mũno ona Sabina nĩguo mũrũgame na twanona ona mũthiĩte na mũgakorwo hamwe mũkĩaria, na no ndĩmũ encourage mũthiĩ na mbere. No toguo wĩga tũcokie ngatho cia mwanya kũrĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kũnyitĩrĩra family ya John. Nĩ tũramenya nĩ amekĩire maũndũ maingĩ, no na harĩa hatigarĩte no egũthiĩ akĩmũnyitagĩrĩra. Koguo mũtigate mwĩhoko, mũmenye legacy mwĩna twana tũrĩa John amũtigĩire, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũrũgamia legacy ya John. Njogu. Ya no karo tu ngwendaga o tokorwo tũtarĩrie tu hanini. Ndeto ĩno nĩ nditũ makĩria. Nĩ ĩrathiĩ ĩkũhũthĩire o kahora o kahora, kana bado no ũiguaga ithenya o rĩu rĩrĩ oho na nĩ inene? Nguma rĩrĩa John ahurũkire ndarĩ in denial, na ũrĩa matukũ marathiĩ, ta rĩu ũguo tũrabangaga memorial, nĩguo ndĩrambirie gwĩtĩkia atĩ John nĩ atũtigire, yes. Na ciana? Ciana nĩ cinjũragia baba wathire kũ, na nginya karĩa kanini getagwo Simba nĩ gokaga haha kaburi-inĩ gakaiga ũyũ nĩ ũrĩrĩ wa baba wao. Ya basi, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora. Nĩ njũĩ ndeto ĩno nĩ emotional mũno. Mũndũ ũyũ nĩ endekete thĩinĩ wa thĩ yothe, na nĩ njũĩ Wangeci wa Kariũki arĩ kũrĩa mwena wa studio no agũkorwo agĩtũthomera text ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nayo ĩgiĩ kĩririkano kĩa John, kũririkana John mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ arĩ na itemi, anyitaga itemi inene mũno, Mheshimiwa Sabina, na nĩ ũkũgwetete na wahĩtũkĩra ndeto-inĩ ĩyo ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ, tondũ John akĩambĩrĩria nĩ cia wendo kana ona arata, no nĩ acokire akĩingĩra na agĩtuĩka mwaria wa rũrĩrĩ na njamba ya rũrĩrĩ na njĩra nene makĩria. Na he rwĩmbo ngũkaga ngĩririkanaga, Sabina, rwĩtagwo "Thakame Yaitirwo". Oragia Gĩkũyũ, kaĩ mwariganĩirwo nĩ thakame ĩrĩa yaitirwo? Hĩndĩ ĩyo akiugaga mũinainagio nĩ mũndũ ũmwe na karũthanju. Na John nĩ akoretwo agĩtara rũrĩrĩ. Tokorwo no arie igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ rũrĩrĩ ũrĩa ũraruona kahinda-inĩ gaka na ithenya rĩrĩa John angĩnyitĩrĩire kahinda-inĩ gaka, tondũ nĩ tũrumanire mũno, especially ũini wa nyĩmbo wenyewe kwa wenyewe, Agĩkũyũ makĩrumana. Nĩ ndĩrona nginya nĩ marainĩra Agĩkũyũ kũruma arĩa angĩ, of which John akĩina ainaga gũtara rũrĩrĩ. Njogu, wĩini wa John warĩ wa mwanya, na nĩkĩo njugire korwo John hihi arĩ muoyo, maũndũ marĩa maroneka bũrũri matingĩthiĩte ũguo marathiĩ, tondũ John abataraga tu kũina rwĩmbo rũmwe, na nyĩmbo cia John aina rwĩkinya thikũ igĩrĩ ithatũ, ũkaigua andũ nĩ mawamũkĩria na nĩ manyita ndũmĩrĩri ĩyo. No ũririkane John hĩndĩ ĩrĩa arambĩrĩirie gũthiĩ round, ambĩrĩirie Nyahururu, akoretwo ambĩrĩirie gũthiĩ gũcemania na rũrĩrĩ, ambĩrĩirie Nyahururu, agĩcoka agĩthiĩ mwena wa Embu, na nĩ hĩndĩ akoretwo ambĩrĩria movement ya kũingĩra kwarĩrĩria rũrĩrĩ. Nĩ njiguaga rĩmwe ngĩhinyĩrĩrĩka mũno, Njogu, tondũ nĩ ngoragwo mbunge na nĩ nyonaga ũrĩa tũkuagwo nĩ andũ arĩa angĩ, na rĩmwe nĩ twĩragwo no tũhenio na kĩrota nyoni na twage kũrora rũciũ, na rĩngĩ ĩragwo yarĩ iria, ĩganagwo yarĩ iria yakwa mũgathe. Nĩ wonaga rĩmwe ona andũ arĩa mamũcinũraga mũno thĩinĩ wa media na social media no rũrĩrĩ rwitũ, na ndirĩ ndona na ndiguĩte kuma rĩrĩa ona twambirie 2013 kuona mbara nene. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo na president na deputy president, ndirĩ ndona andũ a mwena wa deputy president makĩmũcinũra. Managa kũiguana, managa gwĩtĩkanania, no ndirĩ ndona makinyĩte handũ ha kũmũcinũra. No ithuĩ na nguga ithuĩ na ngwambĩrĩria na kwĩyorota niĩ kwanja, ithuĩ atongoria nĩ ithuĩ twambĩrĩirie, na kwĩragwo ĩngĩthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki. Nĩ ithuĩ twambĩrĩirie gũkorwo tũgĩthiĩ, ona ongorwo nĩ kaũndũ tũrenda kuga, tũgakĩhana ta kũhũthĩra ciugo nditũ na ciugo itarĩ na gĩtĩo, na kuma hau na waini makĩoerera. Na no njuge nĩ wega korwo rũrĩrĩ no rũcokanĩrĩre na tũtige kũrora ũhoro wa rũciũ, tondũ amwe nĩ mararia ũhoro wa 2022. Gũtirĩ mũndũ wĩta Ngai, na ngwĩciria gĩkuũ kĩa John nĩ gĩatũthomithirie ũguo, atĩ no ngorwo nawe haha, Njogu wa Njoroge, na rũciũ kana mathaa mangĩ ndirĩ ho. Koguo bata mũnene nĩ atĩ niĩ ngaririkanwo na kĩ, na ngaririkanwo nĩ kũrehe mbara ĩ kana kũnyitithania. Koguo ingĩhoya mũno aini aitũ, tondũ nĩ njũĩ mũnene amũnyitĩrĩire, ndonire metwo nĩ Mwangi wa Iria. After that ndĩronire na mũthuri ũngĩ wĩtwo Wakiri wa Mũrĩu nĩ aretete aini ona gũkũ Gatanga. Koguo korwo no tũnyitane, ingĩenda tũine nyĩmbo cia gũcokanĩria rũrĩrĩ hamwe, no ti cia kũrehe rũmena, cia gwĩtana marĩtwa maritũ, na hihi ona cia kũhana ta ithuĩ tũrehũra. Twahũrwo na ithuĩ twĩhũre, Njogu, nĩ gũkorwo kũrĩ kũritũ mũno. Koguo he bata andũ aitũ manyitane na twambĩrĩrie kwĩyũria, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũtũra tũngĩnyitana atĩa, na mũno rĩrĩ rĩtuga ũhoro wa gũcoka thutha wa hema. Nĩ tũgũbatara kuma kũrĩ athuri aitũ Agĩkũyũ, kuma kũrĩ aini aitũ, twĩyũrie, tondũ tũtiendetwo twemenarĩ, tũgatiga twathinĩkanio na nĩ tũgathekererwo. Na niĩ ndirĩ mũnabii, no nĩ nyonaga rĩmwe andũ acio othe ta makanyitana tũtigwo tũrĩ oika, Njũgũ, na ndauga ndirĩ mũnabii. Koguo twĩrore mũno tũtigathiĩ twĩyanĩke na kũu nja na twĩhũre tũnyagio ta mai atherũ, gwakinya handũ tũgakoragwo tũgĩthekererwo, na tũrĩ aingĩ tũgakoragwo tũgĩthekererwo nĩ ũrimũ witũ. Na nĩ ma nĩ tũramiss mũgambo wa John maũndũ-inĩ maya mothe. Ũhoro na nĩ ingĩenda kũigua ũhoro wĩgiĩ mbeca ici irehete formula, irehete thĩna, Mheshimiwa Sabina, tondũ tũkĩrĩ o haha na nĩ njũĩ Boys Club ya John yoka, tondũ nĩ ndĩramĩona nĩ ĩkinyĩte haha na njĩra nene makĩria. Boys Club nĩ andũ arĩa John akorwo na dash Mombatha, ngari cianyitaga njĩra igathiĩ Mombatha, nĩ maramenya John tũngĩrĩ nake formula ĩno nĩ tũngĩmĩarĩrĩirie merĩ matatũ. Ona nĩ twathiaga tũgakararania mũno na John nginya gũgatuĩka ta Njogu na John ta megũkorwo makĩrũa, no bado nĩ gwetha wagĩrĩru wa ndeto ĩyo nginya nja yoneke. Na nĩ njũĩ Nĩ moĩ ingiuga ũhoro wa ma John angĩrĩ na mũgambo mũnene mũno maũndũ-inĩ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Formula ĩno ĩrĩa ndĩrona nginya mũndũ kaunti yake nĩ ĩrateithĩka, no agacoka akariganĩrwo nĩ kaunti yake ĩrateithĩka, akona nĩ Mũgĩkũyũ ũrateithĩka, nginya akagũithia nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ. Formula ndĩrĩ na thĩna, Njogu, nĩ ũteti wĩna thĩna. Na ũngĩrora ona kaunti iria irateithĩka nyingĩ rĩu kũhanĩte tarĩ kaunti tu cia Gĩkũyũ-inĩ kana cia kĩrĩma irateithĩka, na nĩkĩo uga nginya kaunti ta Kakamega, Uasin Gishu nĩ kaunti igũteithĩka na iheo mbeca nyingĩ. Ũkona atĩ andũ acio no marenda kũgũithia formula ona nĩo marateithĩka. Ingĩenda kwĩra Akenya othe atĩ formula na tiga na rĩu, tondũ nĩ thiaga ĩkĩ-applyagwo, ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ kwarĩ na debate ĩyo thĩinĩ wa Senate, he counties ciateire mbeca, tondũ formula ĩngĩtuĩka hihi kũrora health kana ĩrore population, hingo ciothe ithabu rĩu rĩgĩkwo nĩ hakoragwo na amwe mekũ gain na amwe mekũ lose. Formula ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Turkana maruzire 1.2 billion na gũtiarĩ na inegene. Ũkeyũria mũndũ ta Sakaja, Nairobi nĩyo ĩrateithĩka, no nĩ arenda formula ĩyo ĩgwe, na ũkona Sakaja ũngĩrora kura iria aheirwo nyingĩ mũno thĩinĩ wa Nairobi nĩ Agĩkũyũ mamũheire kura. Na nĩkĩo ndĩrauga twambie gwĩbanga, twanarũgamia andũ aitũ hihi ona Nairobi, tũgacoka twĩtuĩte andũ ega mũno, tukauga nĩ sawa, reke tũheane ũguo tondũ nĩ tũrenda kuonania the face. No kahinda-inĩ gaka andũ makiuga atĩ gũtũrĩte na historical injustices, no ngwĩre kwĩ ndũrĩrĩ imwe citũraga maugaga nĩ marginalized, no ũngĩthiĩ wabici yothe ya thirikari ndũngĩmaga, ũngĩũka mbunge thĩinĩ wa kamĩtĩ ciothe ndũngĩmaga, na koguo makahũthĩra kaũndũ kau ka marginalization. Ũgakora Mũgĩkũyũ akoragwo atindĩkĩtwo nginya nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Njogu wa Njoroge, ona wĩ qualified, wĩna maratathi, wathiĩ interview ũgatuĩka atĩ Agĩkũyũ ningĩ we wĩ Mũgĩkũyũ ndũkũheo. Koguo tũkoragwo ithuĩ twĩ marginalized nginya opportunity, nĩ ithuĩ tũrarĩha magoti, nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ biacara-inĩ, na ũgakora na ũkũhinyĩrĩka, mũgĩkũyũ arahinyĩrĩka tondũ nĩ aingĩ na tondũ nĩ ũrerwo atĩ gũtũrĩte historical injustices. Katiba na nĩyo ĩracokerwo mũno ya 2010 yokire kũiganania formula ĩrĩa ya-applyirwo rita rĩa mbere yahe makaunti, kaunti iria ingĩ imwe ikĩheo mbeca nyingĩ mũno. Nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginyagia kahinda-inĩ gaka matuonetie mbeca icio, tondũ nĩ mahetwo nyingĩ rĩ, matigĩikũrĩte nginya harĩa rĩu tũkinyĩte. Koguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora ũhoro wa equity, andũ rĩu makorwo nĩ ta maigananĩte, tondũ ona acio makĩrĩ thutha mũno kuma 2013, Njogu, mbeca icio mahetwo nyingĩ. Rĩu ũrĩa mekaga nĩ kũiya mbeca icio imwe magatwara nginya ciana ciao, ũkoraga nginya ciana nĩ iraheo scholarship ya gũthiĩ mũrĩmo. No gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ ũrakora ona mwana kũheana bursary itiganaga, mbeca icio itiganaga. Koguo no nginya tũcoke na tũikare thĩ na twambie kwĩyaria. Wa kerĩ, tũmenye kaũndũ gegwĩtwo diplomacy, tũmenye ũrĩa ona tũgĩka lobbying itũ tũtikegũthe gĩthũri. Mũndũ akĩmenya kĩrĩa arenda, mũndũ nĩ amenyaga ũrĩa gũ tone down. No mũtongoria wa bũrũri, tondũ nĩ eroreire Senate na kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere, he maũndũ mamwe hihi marekĩka toguo senators maranyitirwo mũthenya wa ira. Niĩ ndinona bata wa kaũndũ kau, nĩ tũrahe andũ acio mileage imwe itarĩ ho, na hihi andũ acio makahota gũkorwo magĩ whip emotions cia Kenyans. Ũngĩrora magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ day of terror, mabica andũ makinyĩtwo nĩ borithi, anga ũhoro wa kanuni ũcokete. He maũndũ mamwe ona ithuĩ tũreka tũkahana ta tũrahe andũ acio angĩ mileage na tũkama encourage gũtũhũra. Koguo kũringana na andũ arĩa maikaraga metha-inĩ na magĩbanga na makĩaria na mũnene, nĩ wega tũgĩe na tactics iria cigũtũma twĩ lobby mũnene ũmũthĩ ũyũ. Angĩta andũ acio senators amere ngwenda ona nona, ndigwĩciria he ona ũmwe ũngĩmũcokeria. Ndiũĩ kana nĩwaiguire Orengo akĩaria akiuga atĩ mũnene matirahota kũmũkinyĩra, nĩ tarĩ attention yake marenda. Nĩ ndarigirwo mũno ciugo icio ciumire kanua-inĩ ka Orengo nĩkĩ, na koguo nĩ wega twĩyũrie na tũikare thĩ, ona andũ arĩa me thĩinĩ wa kitchen cabinet maikare thĩ mambie kũria nĩ tũkwenda hihi gũcenjia approach itũ, nĩ tũkwenda gũcenjia maũndũ ũrĩa tũreka, mĩkĩre ya maũndũ nĩ kwenda gũcenjia, tondũ nĩ kũragĩa na tũmaũndũ tũingĩ, ũkaigua andũ maria magatuĩka emotional, ũkona kaũndũ kau no kaingĩre Akenya thĩinĩ na kwambie kũgĩa na ũhoro wa incitement. Na rĩrĩa kwagĩa na ũhoro ũcio no kũritũhe mũno. Na njĩre ona arĩa maugaga hihi nĩ magasupport andũ angĩ 2022, thirikari nĩ ya Jubilee, Jubilee, na ngwenda kwĩra ajumbe aitũ othe, twaga gũ perform ithuothe nĩ tũkainũka, gũtigakorwo mwega kana mũũru, tondũ ĩyo nĩyo thirikari itũ. Koguo nĩ kaba tũ-defendete thirikari ĩno na tũrute wĩra hamwe. 2022 ona candidate ũrĩa andũ makenda magakiugaga tũrekire ũũ na tũrenda kũrĩkĩrĩria, no ndũngĩũka wĩre andũ tũrenda hihi candidate ũyũ na tũtiekire maũndũ marĩa twerĩire andũ a Kenya. Nĩ tũgakorwo tũrĩirwo na nĩ tũgakorwo andũ aitũ marĩ na marũrũ maingĩ mũno. Koguo no nginya twĩbange na tũmenye ũrĩa tũgũikara mĩaka ũcio ũtigarĩte ũmwe na thikũ cigana ũna. Nĩ tũkwenda twĩbange wega, Njogu. Nĩ ngatho makĩria. Nĩ njũĩ Tondũ tũrathiĩ nginya thaa 3, nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩgarũrĩra, no nĩ ngwenda gũcoka kũrĩ Karo tu. Tokorwo Karo ũrĩ o young, future yaku bado no nene makĩria, na tokorwo kũrĩ andũ angĩ nao managerera gacĩra kau ũragerera, ũngĩenda kũmamĩrĩria atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre, gacĩra kau wagereire, ũgatigwo ũrĩ young ũguo, ũngĩenda kũmomĩrĩria atĩa ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre na ũrĩa megũikara? Ingĩenda kũma advise my age mate kana arĩa magereire ũrĩa ndĩroagerera thaa ici, it is not easy, no mahoya tu no mamateithagia mũndũ, tondũ gũkoragwo na challenges nyingĩ mũno, difficulties, maũndũ maingĩ mũno ma gũkũ hurt, ũkaigĩrĩrwo maũndũ, but at the end of the day God is faith, has been faithful to me, yes. Thank you. Nĩ njũĩ nĩgetha hote kũgarũra seti ĩno, nĩgetha nyingĩrie arata a John arĩa nao mekinyĩtie na bandi ya John ĩrĩ o gũkũ, ona manager wa John. Tũkwenda kũmenya Karuru aikarĩte na njĩra ĩrĩkũ. Itakĩo kana ngũcoka studio kũrĩ Wanjikũ wa Kariũki, kana akorwo atũringithĩrie rwĩmbo rũmwe, na thutha ũcio nĩgetha tũthiĩ na mbere. No ngĩthiĩ, tũtanathiĩ, mheshimiwa, ũkuga atĩa tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ our brother ũyũ ũhurũkĩte haha? Tũkuga John oro mama kwega imainĩ rĩa igũrũ. Ũgũtũra ngoro-inĩ citũ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa warutithirie wĩra, tondũ nĩ waheirwo taranda njega, na nyĩmbo ciaku, mataro maku, tũgũtũra tũririkanĩte. Rĩrĩa twahurũkagia John, ndarĩkirie na kuga, "Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ ciganei, tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya bonathi, tũgatigithanio nĩ gĩkuũ." Na tondũ gĩkuũ nĩ gĩokire, John oro mama kwega kuraga. Ũmũthĩ gũgũkorwo kũhana atĩa? Tondũ nĩ ndĩrona hema kĩririkano, program ĩhana atĩa? Program ĩ na mheshimiwa Maina Baba. Nĩegũtũtarĩria. Atawaambia. Okay, nĩegũtũtarĩria makĩria. Ũkuga atĩa tũkĩrĩkia kĩwaithĩra witũ? Nguga nĩ thank you kũrĩ arata aitũ, especially you people. You have been there before the demise of John and after also. Nĩ ndĩmuonete nĩ mũkaga kũndora na nĩ mũni supportagi mũno. I miss babe so much, na Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Aroma mathayo. Reke tũcoke kũrĩ Wangeci kũrĩa studio, nĩgetha nĩ tũgũcokereria. Karibu tena, tũgĩgũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gatanga, itũra rĩa Mũkũrwe, kũrĩa tũkĩte kĩririkano gĩa baba wa Ashku, John D Matthew. Twĩ gwake mũciĩ, ona twĩ mũciĩ ũrĩa ahurũkire. Haha nĩho tũikarĩte na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte one year later, kana mwaka ũmwe thutha-inĩ, ũhoro wĩgiĩ John D Matthew. Na rĩu thutha wa kũrĩkania na mheshimiwa, twĩna mũini ũgwĩtwo Wahome wa Maingĩ, nake arokire o gatene kega. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mitha ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria thutha-inĩ twarĩkia, nĩguo gũgũkorwo kwĩna mitha ĩyo ya kĩririkano kĩa baba wa Shiko John D Matthew. Twĩna manager matũrĩte, ingĩahũrĩire John akorwo arĩ mteja, ndethaga mũndũ ũgwĩtwo John Ndung'u. Twĩnake na mũthuri wĩtagwo Mahenia kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Mahenia kuma kaunti ya Nyĩrĩ nake nĩ makoragwo na John, especially rĩrĩa John arathiũrũrũkaga, nĩ amwe a arĩa marasponsaga kana kũrũgamĩrĩra magongona macio. Reke twambĩrĩrie na Wahome wa Maingĩ, ũhoro waku rũcinĩ na mwaka ũmwe thutha wa John gũthiĩ, kĩririkano kĩa John, ũraririkana maũndũ marĩkũ? Nĩ thengio mũno, Njogu wa Njoroge. Niĩ hakwa njĩtagwo Homo wa Maingĩ, na John mwena-inĩ wakwa ndĩraĩta mũtwanaga ta andũ a nyina ũmwe, tondũ John agĩũka, tondũ twĩtagwo aini a Rivaroli, John agĩũka rĩa mbere niĩ ndiamũĩ, tondũ agĩngorire ũini-inĩ. Ndonirio nĩ mũndũ wĩtagwo Peter Kĩgia wa Esther, aina rwĩmbo rwĩtagwo Maĩndi ya Ndukũ, na tondũ tũtiamũĩ, ngoria Kĩgia, "Kamwana gaka kairũ kũngĩra karaina rwĩmbo rũkagũrwo mũno, karaumire kũ?" Kĩgia kenjĩra, "Mũndũ ũyũ nĩ wa gwitũ Gatanga, nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Mbogo-inĩ." Na tũgĩthiĩ ũguo, John akĩnjĩra, "Nĩ ngũĩ mũno wa Maingĩ, tondũ ũini waku ona niĩ ndirĩ kũrĩa ndĩrakoragwo no ndĩrakũiguaga." Kuma hau tũgĩkĩgĩa ndũgũ nene na John Demethiũ, na kũrĩa akĩambĩrĩria kũina nyĩmbo ciake na kũrĩa athiaga no twagĩthiaga, tondũ nĩ agĩtuĩkire star. Na agĩtuĩka arĩ mũinĩre wake, to kũina ti kũina ta wa Mwamwĩngĩ kana kũina ta Kĩgia. John okire na mũinĩre wake, no kuo nĩguo rwĩmbo mũinĩre waku nĩguo ũtũmaga theme ciaku nĩcio itũmaga ũtuĩke rĩtwa rĩaku. Nĩ twagĩthire tũgĩkĩgĩa ndũgũ mũno, na ona nĩ tũperformete nake, tondũ John ararĩ mũrata wakwa, tondũ toguo Sabina uga ndaci yake ambĩrĩria gũcokia thayũ, tondũ nĩ athire agĩkĩmenyekana mũno mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, na ũgĩtuĩka aina rwĩmbo rwa thayũ, ũkaigua andũ nĩ marũmenya, na akaria ciugo cibataire ciugo, ona wathikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio ũrĩa arandĩkire rwĩmbo ruo nawe ndũngĩmenya. Rĩu nĩ agĩtuĩkire nĩ ekũheo kamweke ga gũcokereria rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, na ndaci ya mbere magĩthiĩ Nyahururu, toguo Sabina uga. Performance yakwa ya mũico, John nĩ anjĩtire twĩ nake Embu rita rĩa kerĩ, nĩguo twainire Embu o rwĩmbo rũu rwa gũcokanĩrĩria bũrũri. Na kuma hau nĩ twakĩonanire ma ũguo ũguo ũguo, nĩ twaonanire maũndũ-inĩ mangĩ. No John ũguo kwerwo ndĩrarĩ ta mũici ta mũini, mũthuri ũcio ararĩ ta mũrathi, tondũ ona twathiĩ ndaci-inĩ kũrĩa twathiĩ, ona rĩu amamĩte wega kũrĩa arĩ, no tũreragwo atĩ cokera rwĩmbo rwa John, inai rwa John rũmwe, na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũina. Koguo John, he was not like a singer, he was a mũrathi, as we say in Kikuyu, tondũ ũini wake ti andũ aingĩ. Niĩ ndĩ mũini, no ũini wa John arĩa maũndũ mamwe arandĩkaga nĩ ngamũria wendaga kuga atĩ ũũ, na nĩ niĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Koguo John, harĩa ũrĩ ũmame kuraga, na nĩ twagwĩtĩkĩririe, nĩ twetĩkĩrire nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkũririkanaga, no nĩ twakuohorire. Na harĩa arĩ, Ngai akũige wega, na nyĩmbo ciaku nĩ cia kwendagwo hĩndĩ ciothe. Thengiũ mũno. Ah, Karuru nĩguo wĩtagwo nĩ andũ, nĩguo ndakorire John agĩgwĩta. Ah, Mbogoinĩ Stars nĩ ũkoretwo mwĩ nao Mbũrũ na, na Magua makĩina, ona ningĩ we gũkorwo mwĩ very close kabisa na John, handũ hothe John ũkamũkua mũgĩthiĩ, we nĩwe ũrethaga mawĩra kana manager wake. One year later, maũndũ maikarĩte atĩa? Ah, Njogu, no njuge nĩ thengio mũno, na nyambe ngeithie mwĩroreri witũ na macambĩki maitũ kũrĩa guothe marĩ. The going has been tough na kũritũhĩte na maũndũ maigana ũna, Njogu. Wa mbere, tau nĩ mũĩ ithuĩ twabutirwo the last week of February. Ũgĩtaga kuma February nginya ũmũthĩ ithuĩ tũkoretwo twĩ wĩra, twabutirwo nĩ ũndũ wa COVID. Koguo ũcio nĩ ũritũ ũmwe. Ũritũ ũngĩ wa kerĩ, it is nĩ ũndũ wĩna ũkoragwo na hinya mũno na ũtũritũhagĩra mũno gũikara twĩtĩkĩtie atĩ John nĩ athire, na nginya ona ũmũthĩ no ndona o kaũndũ, ona acio mauma haha mbere ndona onao matirĩ mahona, matirĩ metĩkia John nĩ athire. Na njuge he mũthuri wĩrĩga kũnjũria kĩũria, nĩ CEO wa mũkawa wĩ haha nyũmba ya gũthiĩ Kandara wĩtagwo Delphi, akĩnjũria kũringana na ũrĩa njũĩ arata a John maikaraga na John rĩ, nĩ mwathire counseling? Ngĩmwĩra ithuĩ tionire necessary, no hĩndĩ ĩyo ndanjia kũ realize it was necessary. Ngĩmwĩra tũtionire necessary, tuonire tũkwĩyũmĩrĩria twĩke atĩa. Akiuga aca, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ counseling. O hau ngĩririkana mbara iria twarũire, tondũ nĩ twarũire wega ngurubu ngurubu ĩmwe. We used to have so many friendly fires. Ĩ ng'ania nĩ aranjarĩirie ũru, ĩ ng'ania no mũthenya ũmwe ndamerire atĩrĩ, ti kwarĩrio mũraranĩria ũru, nĩ kũhona mũtarĩ mũrahona ũhoro wa John, to mbere ĩyo rĩ mũragĩtwĩraga hamwe mũragaga kwaranĩria ũru nĩkĩ? Rĩu no mũthĩ no ndona one year later andũ bado no matirĩ marahona, na ngwĩciria nĩ wega mũndũ ũmwe mũndũ kwĩta kamũcemanio nĩ kana gũthiĩ counseling ti kuga wĩ mũrwaru, no nĩ wega gũka in terms, to ta niĩ ngwĩciria ona niĩ no anga ta kĩndũ mĩeri ta 2 tũtathumbũranĩte na John. Nĩ tũtindĩkĩte bendi bwana Njogu ona moritũ marĩa mekuo, na tũkũhope kĩũndũ gĩkĩ no gĩgũka gĩthire nĩgetha tũcoke mawĩra marĩa tũrutaga. Ĩĩ. Nĩ ngatho makĩria, na nĩ ũhoro wa ma. Ah, rĩrĩa tũngĩacokanĩirie Karuru, na nĩ njũĩ ya maina moka nĩ tũkwaria, ona kũngĩakorirwo mbara, John nĩ atũcokanagĩrĩria. Na ndeto ĩyo wagweta ya counseling anga nĩ yabatiĩ nĩ andũ tũngĩ nĩ ũndũ tũngĩekire. Nĩ ngũririkana handũ twathire na Mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege na mũndũ wahũraga rwĩmbo etagwo Man Mbiũki akĩanjia kũhũra cia John. Rĩmwe ona ikĩhũrwo kũndũ kũmwe nĩ tũremagwo na ngĩgĩciria tokorwo ũndũ ũcio nĩ tũngĩakĩarĩirio. Mahenia, mwamenyanire atĩa na John, na nĩ atĩa mũrekaga na John rĩrĩa arĩ kuo, na nĩkĩ gĩatũmĩte mwĩrutĩre gũthiũrũrũka na John witũ? Kenya mbe ngũcokerie ngatho Njogu wa Njoroge na mwĩroreri witũ wothe harĩa ũratwĩrorera. Toguo mwaigua marĩtwa makwa, njĩtagwo Mahenia kuma kũrĩa Nyeri County. Mũndũ ũgwĩtwo John twamenyanire tene mũno mĩaka ya 90s ĩngĩikaraga Dandora, na hĩndĩ ĩyo ngwĩciria gũtiakĩrĩ tũmeme ta tũtũ, marĩ thĩ mũno aini, koguo arĩ o hacũra ya gĩthemba no nĩageragia kũina. Toguo aigua Wahome amwe aingĩauga ũhoro wa ribarori nĩkuo matũraga kũhacwo kũu ũguo. Hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ, mũndũ nĩ athire na njĩra ciake. Twacokire rĩu gũka gũcoka kũnyitana mĩaka ĩno ya 2000 yũkĩte ũguo, na twambĩrĩria gũceranĩra. Na apart from ũini, John nĩ akirire akĩona nĩ agĩrĩire gũthiũrũrũka akĩnyitanagia mbeũ njĩthĩ na akamonagia ũrĩa magĩrĩire, tondũ nao nĩ onire nĩ rahuka toguo ainaga kane na kĩ nĩ karanina rũrĩrĩ rwitũ. Akĩambĩrĩria rĩu tũthondeke foundation, ona tũmĩbangĩire gũkũ foundation iyo nĩ ndirikanaga mũkorobia-inĩ ũyũ, na tũkĩambĩrĩria tũkĩamba tũgĩthiĩ Nyahururu, tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩbangĩra ĩngĩ gwakwa Nyĩrĩ ĩrĩa twathire Embu na yarĩ very successful. Na foundation iyo muoroto wayo warĩ gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ, tondũ ona rĩu ũngĩrora rũrĩrĩ nĩ rũranĩtwo mũno, mbara itarĩ na kũrĩa irĩ, campaign cia tene na andũ handũ marute wĩra. Rĩu nĩ wendaga tũthiũrũrũke, agĩthiĩ agĩcokanagĩrĩria andũ, akĩraga mbeũ njĩthĩ, akĩma empower, tondũ nĩ twagũraga nginya twamagũragĩra macini cia kũhota marute wĩra. Koguo nĩ akinyĩte kuona to kĩheo kĩa ũini arĩ nakĩo, arĩ nakĩo nĩ kĩngĩ kĩngĩathire na hau mbere gũteithia rũrĩrĩ. Thengio mũno. Ũrĩa ngwĩka, ngũcoka studio tũringe rũmwe rwa John nĩgetha nao Kinyua wa gavana nĩ ndĩramuona, Maina Baba, mũndũ ũgwĩtwo Kaman wa Kirimbio, nĩgetha nao tũrĩkanie, tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nao, nĩgetha tũgĩcoka tũthiũrũrũke kũrĩa matũra maitũ gũikara kũrora ũrĩa matũra na andĩki aitũ a mohoro magũkorwo magĩtwĩra. Ũkuga atĩa Karuru tũkĩrĩkia na ndagĩka ĩmwe? Ndagĩka ĩmwe tu tũkĩrĩkia, he kaũndũ ngĩrwo na harĩ mũini wainire akiuga mũkui ndarĩ thĩna no mũtigwo no ũtigagwo na maithori. He ciugo John erĩte mũthuri ũgwĩtwo Wahome na kĩndũ ta mweri na ũmwe na nuthu mũthiru ũrĩa nderire Wahome, John nĩ angorire kĩroto-inĩ na akĩnjũria nyũmba ya Wahome nĩ mwarĩkirie. Mheshimiwa Kabogo nĩ orĩtio nĩ John Wahome nĩ akĩte nyũmba haha wĩteithie, na nĩ thiĩte ũguo na moritũ make akamĩkinyia rento ĩroretwo kũrathwo, na akĩmũ request kana no arĩkĩrie Wahome nyũmba ĩyo. Ndatũmirwo thiĩ twĩke quotation ya nyũmba ĩyo kĩrĩa ĩtigarĩte na tũgĩka. Rĩu kumia hau rĩ, John witũ ndakĩhurũka. Mheshimiwa Kabogo nĩ agwetire mũthenya twathikire John, akĩgweta nĩ arenda kũrĩkĩria Wahome nyũmba, na twarĩ handũ niĩ na Mheshimiwa Mũrathe maitũ wa county Sabina arĩ ho, Peter Kenneth arĩ ho, no othe makiuga count me in kũrĩkia nyũmba ya Wahome haha wĩteithie. Rĩu Wahome nĩ anjĩria nyũmba nĩ kũgita aragita, nĩ ũgitĩte nĩ kũgita aragita. Sabina andũ acio tondũ nĩ ũkũmakinyĩra rĩ, ndũkĩmere makĩrĩkĩrĩrie mũthuri ũyũ nyũmba hau akinyĩte, tondũ niĩ John aranjũririe nyũmba ya Wahome nĩ mwarĩkirie. Ndikwenda ngacoka kũrio kĩũria kĩu, niĩ nĩ mũndũ ndĩ toro, aca. Na nĩ ngwenda kũgweta na njuge nĩ ndĩroire Wahome na tũrathiĩ nginya ho na ndĩrona harĩa ĩkinyĩte, na nĩ kwenda gũtindĩka na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria na Sabina na Mheshimiwa Kabogo nĩ erutagĩra na njĩra nene makĩria, Mheshimiwa Peter Ken na kina Mheshimiwa Mũrathe Sabina, tindĩke ndeto ĩyo nĩgetha tũtikaragie ningĩ matukũ macio ndeto iria atĩ nĩ tũngĩekire tungefanya. Nĩ tũkwendaga ihũa tũkanengera mũndũ rĩrĩa arĩ ho, naguo tũgwĩka. Be assured of that. Thank you so much. God bless you. Amen. Reke tũcoke studio tũgũthe rwĩmbo rũmwe, tũcoke tũcokererie nĩgetha twaranĩrie na arata John, nĩgetha tũcoke twambĩrĩrie igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa kĩririkano kĩa John kĩa mwaka ũmwe. Na nyende kũgweta na njuge atĩ mĩtaratara yothe ya kwĩgitĩra nĩ ĩrarũmĩrĩrwo andũ makĩingĩra harĩa. Ningĩ nĩ harĩ ithabu rĩrĩa rĩneanĩtwo rĩa andũ arĩa megũkorwo gũkũ, koguo ti umati ũgũkorwo ĩkuo, social distance ĩkuo, mask ũroka nĩ andũ arĩa merĩtwo nĩ megũka nĩ marakinya na makanengerwo mask. Na koguo igongona rĩrĩ arĩa mategũkorwo makĩrĩamũkĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩrehe ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda citũ. Koguo ona angĩkorwo ndũgũkorwo wĩho, wanyitanĩra na ithuĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩona. Ũngĩthiĩ Facebook page Njogu wa Njoroge HSC nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ndeto ĩyo live kuma gũkũ kwa John Kimathi. Koguo nĩke tũgũthe rwĩmbo rũmwe. Karibu tena, nĩ ngatho tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ o ikinya gwa ikinya o kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tũgĩthiĩ na mbere na kũririkana John Mwangi Ng'ang'a, John D. Matthew, baba wa Shiko nĩguo twamwĩtaga. Baba wa Shiko ararĩ mũrata witũ makĩria. Nĩ twakorwo twaria na Mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege, ona Waithera wa John nĩ twaria nake, nĩ twaria na manager ũgwĩtwo John Ndung'u. No rĩu athuri aya ũrona haha, aya nĩo mangĩtwo Boys Club ya John, na nĩ arata a hakuhĩ na gĩtĩ kĩa mbere a John. Ngwenda tu twĩgwete marĩtwa na ũrĩa mwakĩoine na John ndagĩka ĩmwe ĩmwe, twambĩrĩrie mũico ũrĩa. Ha marĩtwa njĩtagwo Ithagu kana Ithagu Broker, ũguo nĩguo ndabatithĩtio nĩ John. Njoke ngeithie mwĩroreri wa Kameme o harĩa arĩ. Karũgano ka John niĩ hakwa ingĩtua gũkagana nĩ karaihu mũno, tondũ niĩ John twamenyanire nake ndĩ thukuru gwitũ no haha kĩanda, na rĩmwe na rĩrĩa gũkũ nĩ okaga akanjerera. Ũguo ingĩtua kwaria ũhoro wa John ndingĩrĩkia kwaria ũmũthĩ, no njugire amame kũgakuraga. Thank you. Nĩwe arainĩire rwĩmbo rũrĩa Ithagu Broker, na nĩwe ndakoragwo na wabici. Nĩ wagĩire? Wabici ndagĩire. Nĩ ngatho makĩria. Ĩĩ, nĩ mũthuri ũcio no wandutĩte haraihu. Ĩĩ. Asante sana Ithagu witũ. Thank you. Nĩ ngatho mũno Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, marĩtwa njĩtagwo Alex, twĩna gũkũ Gatanga, ngĩcoka ngetwo nickname njĩtagwo Kaman, na rĩtwa rĩu nĩwe waheire. Ũhoro wĩgiĩ John, ndiye tũtioine nake mũno, no mahinda marĩa twakorirwo tũikara nake nĩ atũtigire na agĩtwĩra ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ, na agĩtũhe rĩtwa agĩtwĩta Young Tax, na agĩtwĩra maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga kana marĩkaga ithuĩ ta Young Tax tũtigage gwĩtigĩra, na agĩtiga atũingĩria nginya na atuonania na andũ arĩa marĩ mbere itũ. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ mũthuri ũyũ aramama kwega kuraga, na kiugo kĩmwe atũtigĩire agĩtwĩra tũtũrie wendo, no tũrĩ arata, no tũmenyerere ndũgũ ĩno itũ yothe na ĩtũre tũmĩmenyereire. Asanteni. Nĩ ngatho makĩria Kaman. Aya, tũrathiĩ kũrĩ nyita tu mũnengere nyitĩre. Ndĩroigire ndagacoke gwĩtwo makanika, Engineer Nyoike. Karibu. Thank you bwana Njogu. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Anthony Nyoike kana Engineer Nyoike. Rĩtwa rĩu rĩa Engineer Nyoike ndaheirwo nĩ John Di Mathew tondũ nĩ ndamũturagĩra ngari. Thank you. Thank you. Haya, next. Thank you mũno Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Na ngeithie mũthikĩrĩria wa Kameme TV na mwĩroreri. Niĩ njĩtagwo Kinyua wa Gavana. Rĩtwa rĩu ndaheirwo nĩ John thutha wa gũkorwo ngurubu nyingĩ iria twakoragwo gwakorwo na Kinyua nyingĩ, na rĩu niĩ tondũ ngoragwo ngĩruta wĩra na Gavana Mwangi wa Iria akĩhe rĩtwa Kinyua wa Gavana. He ciugo John atũheire na atũtigĩire ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ, agĩtwĩra o mũndũ o mũndũ anyite mũrata wake amũikie mũhuko. Niĩ ndanyitire John ngĩmũikia mũhuko na Njogu, na twetanaga kaburu kaburu. John aromama kwega kuraga. Thengiũ mũno. Aya. Kengeithie mwĩroreri wa Kameme TV Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Ha marĩtwa njĩtagwo Biũ wa Kamau, na niĩ nyumĩte mwena ũrĩa wa Kandara. John Demethiũ ndĩmũrutĩire wĩra ta wakiri, na agacoka agakorwo arĩ mũrata wakwa mũno, na ngakorwo ndĩ mũrata wa bamĩrĩ yake nginya ũmũthĩ. Nĩ ngoretwo ndĩ wakiri wa bamĩrĩ yake yothe. Ũtũũro wa John wa ũini njuge nĩ ũtũũro wa magegania mũno, tondũ andũ no mone ũtũũro wa John wa ũini ta wakoragwo ũthiĩte o wega, ũnyorokete o wega. No reke ngwĩre Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, Demethiũ nĩ agerete magerio-inĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũini wake. Kwarĩ na mĩambato na mĩikũrũko na mĩigua mĩingĩ mũno akoraga. Na niĩ ta wakiri wake nĩ ndakoragwo ngĩmũrũgamĩrĩra na ngĩmũnyitĩrĩra mũno mathĩna-inĩ macio. Nĩ ngũririkana wega mũno Njogu, hĩndĩ ĩmwe John nĩ aroririo Kĩbĩra igoti-inĩ. Na tondũ egũtwarwo igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra Njogu ngwĩre nĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo nĩ ahũranĩte mũno na ungumania na ũici wa nyĩmbo, na to ciake cia John, cia aini othe. Nĩ andũ arĩa mathiaga magĩkobagia nyĩmbo magĩciendagia. Na John anyitirwo na akĩigĩrĩrwo atĩ nĩ arũĩte mbara njũru mũno na akahũra mũndũ akenda kwonjia ũhoro ũrĩa warĩ wa maheni. Nĩ twacirire cira ũcio na John akĩoneka gũtirĩ mũndũ ahũrĩte. Njoke njuge ningĩ John nĩ ekũnyitwo ningĩ hĩndĩ ĩngĩ akaigĩrĩrwo atĩ nĩ aina rwĩmbo akĩenda ndũrĩrĩ cia Kenya ciothe ciũkanĩrĩre na itukũrane ũru mũno. Wĩtuĩte hiti. Na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Wĩtuĩte Hiti, na nĩ rwĩmbo andũ marwendete mũno tondũ nginya igoti-inĩ tũgĩcira rwĩmbo rũu nĩ rwahũrirwo na ngĩona nginya thigari ikĩrũthũngũtha oro ũguo ikĩinia mũtwe ũguo, nginya njanji ngonaga nake ta ararũina, ona niĩ nginya ngĩrũthũngũtha hanini kamũira nyanjĩtie gũcira, tondũ rwĩmbo rũu rwarĩ rwega mũno. Na rwĩmbo rũu twarĩkia gũcira nĩ rwonekire Njogu rwarĩ rwa gũcokanĩrĩria mũingĩ, rũtarĩ rwa kũrũithania andũ. Na makĩria niĩ no njuge John anyitagwo hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ arũgamĩte mũno na His Excellency President Uhuru. Niĩ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo tũgĩcira macira macio ma John, hatiagaga handũ hegũka mburũka. He mburũka ciokĩte ikamwĩra John, no twende warie na mũthamaki wa bũrũri arore kana cira waku nĩ ũkweherio. John amwĩrire wega mũno, niĩ ndingĩenda gũtwara ũhoro wa cira wakwa he mũthamaki wa bũrũri, tondũ Uhuru wa Kenyatta ndendaga kũingĩrĩra maũndũ ma igoti-inĩ, na ndũkende tũhĩtanie na His Excellency. Akĩra mũndũ ũcio ta njeherera haha kana njĩre wakiri agũthitange. Ningĩ akĩrwo etĩkĩre hĩndĩ ĩyo tũgĩcira, etĩkĩre atĩ nyĩmbo ciake ciarĩ cia kũhũrithania andũ. Reke ngwĩre, rĩrĩa ngavana Mwangi wa Iria aiguire atĩ John nĩ arerwo etĩkĩre, oririe John, kaĩ wĩna ngoma John, ko ũragũrũka? Akĩnjĩra mũthiĩ mũcire cira ũcio na nginya mũtigĩre nĩ wacirwo na nĩ wathira. Koguo John ena mathĩna maingĩ mũno, no mũico wa ũhoro nĩ atoririe. Na njuge tũrakũngũĩra maica ma John. Na ngarora ta rĩu kwĩna mũrimũ ũyũ wa COVID-19, kĩng'ũki gĩkĩ gĩkuo, nĩ njũĩ John korwo e muoyo ũmũthĩ nĩ angĩtungĩte rwĩmbo rwa gũtuonia ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara tũkĩgitĩra mũrimũ ũyũ. Na John ningĩ nĩ atwĩraga mũno tũrute wĩra ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ harĩa rwarũma, tũtikae kuorotaga Nairobi twĩ Rũirũ, tugae kũrĩa kwarĩ indo citũ. Ũguo no njuge Njogu, tũikare ũrĩa John endaga, tũikare tũmĩrĩirie biũ na tũkorwo twĩna ũrũme na ta John na ũgĩ mũingĩ mũno ta ũrĩa akoragwo. Asante. Thank you. Tondũ nĩndĩrona mathaa nĩ matwanyũkĩtie, rĩu tũkũrĩkia na Maina Baba. Nĩ ũgũtũtarĩria ndagĩka ĩmwe ũhoro wĩgiĩ John and then ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ program ĩikarĩte atĩa. Okay, thank you Njogu. Mwĩroreri wa Kameme TV, niĩ ndaria njĩtagwo Maina Baba, gwitũ nĩ kũrĩa Kamaũha, na ndĩ gũkũ njiguaga ndĩ mũciĩ, tondũ twatũire na John twĩtanaga brother, ambapo nginya ũmũthĩ tũrĩ o brother, na nĩkĩo ndĩ mũciĩ ũyũ, na nĩkĩo tũtũire gũkũ, na nĩkĩo twaugire ona kwĩna COVID nĩ tũkwĩhinyĩrĩria twĩke ũguo maũndũ maya mũrona twĩkĩte, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũne hinya ũcio. Wa mbere Njogu, tũtanathiĩ mũno ngwĩre ũira wa ma, John nĩ athire, no John no aragia na andũ. John Njogu mũthenya wa Saturday twakũngũyagĩra ũhoro wa John, memory yake, twĩ kũu tũkĩrĩkia no twanegenanirie na andũ amwe, na ndainũka ndathiĩ ndakoma ndaiguire John anjũria mũkũranagia kĩ na andũ acio, na nĩ twarĩkanĩire tũikarage na thayũ. Njogu ndokĩrire na ngĩhũrĩra andũ acio thimũ na mũndũ wothe tũtaranĩirie ciugo iria ciarĩ njega na maũndũ magĩcoka raini. Ngwenda kuga John, rũgano rwake ndingĩrĩkia tondũ ingĩrwambia maitũ wa kaunti kana Njogu nĩ rũraihu, tondũ twaine na Njogu e secondary igĩkĩro na nĩ ndĩ primary igĩkĩro. Tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩũranwo, Njogu warĩ ũmwe wa gũtũma tũcokanwo na John na tũkĩririkanana. Kĩoguo history itũ nĩ ndaihu. Ũrĩa ingiuga nĩ tũtũre ũrĩa John atwĩrire, tondũ ũngĩrora kuma rĩrĩa John athire, Njogu nĩ wonete ona nĩ ũgũcemania na mũndũ akũnĩ ũhoro wa John, no warora biũ ũkona ũyũ ndũrĩ handũ wamuonete no ũgagĩtĩkia. Ngauga Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũne ũgĩ John wa mĩikarĩre, na njokerie famĩlĩ ya John ngatho, atumia marĩ othe nĩ gũikara maikaraga wega, na maitũ Sabina tondũ nĩ athiaga maita maingĩ mũno kũmang'etia. Njoke njuge ũndũ ũmwe, Njogu, nĩ wega tũririkanage mũndũ na ũndũ ũmwe. He hĩndĩ maitũ wa kaũntĩ aneanage ngũkũ Mũrang'a, andũ makoria ngũkũ yaneanwo yake. Project ĩyo yarĩ nene mũno ya gũteithia mũndũ wothe. He hĩndĩ twaikarĩte thĩ na gavana Ndiritu Mũrĩithi, gavana Mwangi wa Iria, tukĩgweta wega wa ũrĩa mũndũ wa kawaida angĩikara thĩ hamwe na John. Tukiona itumbĩ rĩmwe Njogu, na nĩguo twatũraga nyamũ ĩyo yatũmĩte twanjie gũthiũrũrũka bũrũri, tũgĩthiĩ Nyahururu, tũgĩthiĩ Embu. Mũthenya ũcio John ahurũkire the following Monday, twathiĩ o gwetha sponsor nĩgetha twĩke nyamũ ya Nyandarua. No njũrie andũ arĩa me ũtongoria-inĩ, tondũ John ndahurũkĩte nĩ atũtigire, nini ndarĩ chairman wa maũndũ mau mothe Njogu twekaga, na kũrĩa guothe twathiĩ nĩ twaempaga atumia yuthi, tũkamanengere macini cia gũtũrĩkia tũcui twa ngũkũ, tondũ nĩ twamenyete itumbĩ rĩmwe rĩrĩa rĩrĩagwo mũciĩ rĩendio ciringi 20 nĩ ciateithagia family. Nĩ ũndũ wa mathaa, Njogu, nĩ tũrĩetha ihinda ũtwĩte Kameme TV na maitũ wa county, tondũ arĩ ũmwe wa kĩoneki kĩu, nĩgetha tũkababanua nĩgetha rĩciria rĩarĩa rĩa John rĩtũre. Thank you eroreria Kameme. Na umuthi no kurikiria ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria program ĩroiga mũkwanjia thaa cigana? Twĩ almost, tondũ Njogu ona nĩ ngũkũgũithĩirie ĩmwe hau ĩrauga kanitha andũ tũgũkorwo tũkĩmawelcome thaa 5 kamiri, andũ arĩa tũnetwo nĩ thirikari andũ 100, na kuma hau kanitha yoe thaa 5 nginya thaa 6:30. Kuma hau arata anini marie by thaa 8 kamiri tũkorwo tũkĩinũka, tondũ tũraugire tũtikũthiĩ nja ya ũhoro ũrĩa twĩranĩte, ona kũrĩa tũtirarĩa ũmũthĩ mũndũ ekũnyua cuba ya maĩ tũinũke. Covid yathira tũgĩka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ memory nĩ tũga celebrate ũrĩa twatũire. Thank you mũno. Niĩ no kuoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho makĩria nĩ tondũ John arĩ oho thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, mwarĩ ũrata mahinda-inĩ macio rĩrĩa twarĩ nake, na thutha wa gũtũtiga bado mũrĩ ũrata. Thank you, mũrĩ o ũrata. Thank you very very much. Na ũrata ũyũ ũngĩ extend rĩrĩa ũgũkinyĩra nginya family na ciana icio cia John. Onawe nĩ ngũgũcokeria ngatho we wakorwo wĩna ithuĩ mahinda-inĩ maya mothe. Kameme TV twĩna mweke ũcio wa kũmenya atĩ John arĩ ũmwe witũ na bado no ũmwe witũ, na koguo no tũrĩmũririkanaga kaingĩ kaingĩ, na nĩkĩo Kameme TV tugire tũkũgarũrĩra ũmemerekia witũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũke tũkorwo twĩ haha haha mũrata witũ na mũrata wa Kameme TV John D Matthew okire kũhurũka na nĩho ahurũkaga. Ndĩrakwendera mũthenya mwega, mũthenya mũrathime, Ngai witũ akwende na atũre akũrathimĩte. Ngĩgũcokia kũrĩ Wangeci wa Kariũki ona kũrĩa studio citũ mũciĩ wa Nairobi, ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Gatanga Mũkorwe.